Nireketie kwihanda wega thaa imwe cia hwaini ari tariki 21 ni keri igakiumia mweri wa mugwanja mwaka wa 2026 ngehoka muthenya waku watinda uri mwega na kiondoka gumenyithio ria bururi woikaire turi maria tukuhariirie nie na andiki aitu a mohoro kuma ituri citiganite kaunti ciothe 47 guku Kenya ona kuraya na Kenya no mbere yo Kenya mbe ngunegererie matemu Maria tukuhariirie mohoro matũra-inĩ. President William Ruto kuga nĩ nginyagia mũtugo wa ũhũthĩri wa nyanake kwagagia thayũ wa mũingĩ ũkinya mũthia kaimana akĩũria mũnene wa borithi Douglas Kanja atigĩrĩre ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra. Gĩkundi kĩa Kenya arĩa maracokire na mũciĩ kuma bũrũri-inĩ wa South Africa mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku ũkaĩra thirikari mateithĩrĩrie na kĩgĩna gĩa kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre kuona macokire gũkũ bũrũri-inĩ moko matheri na amwe ao nĩ mambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria. Na family ĩmwe itũra-inĩ rĩa Ndenderu Kĩamba kũremwo nĩ kũrehe mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa wakuithio bũrũri-inĩ wa Lebanon mũtino-inĩ wa barabara kuona mahetwo thikũ 45 cia gũkorwo maugĩrĩte kwaga ũguo thikũ kũringana na watho wa bũrũri ũcio. Atiodo tagaja kunigo Kameme TV, Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV Kenya. Nijitago mwaura wa Ndungu turatithania na wagoi wa mwagi memerekini na njira ya utauri kunyita gweni orege mwiroreri na tukwambĩrĩria na riboti ĩgĩmaine na nyanake ikoretwo igĩthagathagia a Kenya nĩ nginyagia mũtugo wa ũhũthĩri wa nyanake kwagagia thayũ wa mũingĩ ũkinya mũthia kaimana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ĩno ti mĩario yakwa hĩndĩ-inĩ ya President William Ruto ũrĩa ũheanĩte mũrũgamo ũyũ akiuga atĩ kuongerereka kwa ikundi cia nyanake nĩ kwambĩrĩirie gũtuĩka ũgwati mũnene kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri na ũguo kũhotomia ũkũria. Riboti ĩno tũrambĩrĩrio nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Mũcemanio ũrĩa ũgũthagathagĩtwo thingira-inĩ wa iregi ũmũthĩ wa President kwamũkĩra riboti ũrĩa Kenya ĩngĩhota gũtacukia makinya magũtwara bũrũri nginya gĩkĩro-inĩ gĩa kĩmabũrũri marĩa mekaga wega kĩwonjoria. Nĩ mũcemanio President William Ruto mũkanie ciĩgiĩ mũtugo wa ũhũthĩri wa nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ. President akiuga atĩ rĩu nĩ nginyagia mũtugo ũyũ ũgĩkinya mũthia amu ũtuĩkĩte ũgwati mũnene harĩ ũgitĩri wa bũrũri na ũguo kũhotomia ũkũria. Every sector of our society, the business leaders, religious leaders, political leaders have all agreed that having lawlessness, goons and all these other characters, criminals, should be stopped. President Ruto ugĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu bũrũri ũgĩe na ndereti nyumũkanu wĩgiĩ ndeto ĩno akiuga atĩ gũtirĩ ũrĩa ũcangĩre ũngĩgitĩrwo na mĩthingi arĩa manyitwo gũtwarwo magoti-inĩ na magacoka kũrekererio na mbũndi. Some people arrested, with criminality, taken to court. They're given a bond of 200 shillings. They live there, because they're our children. And then they go on. They now go to political rallies. And then we have goons. And then I don't know whether we want to say again, these are our children. The goons. So, we really need to have a candid conversation. Rĩu President athĩte honge ciothe cia ũgitĩri gũtigĩra ikundi ciothe cia nyanake iria ciragagia mũingĩ nĩ ciaitano nacio hatarĩ kũmaĩrĩria. Security agencies must do their job. Within the law, they must do their job and they must stop criminality. That is how we are going to secure Kenya's future. Mũrũgamo ũyũ wa President ũkĩte thutha wa mĩcemanio yothe gũkorwo ĩgĩtharario nĩ nyanake matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, nyanake ici gũkuruhanio na thirikari, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩkana nĩ ũgwati mũnene kũrĩ bũrũri rĩrĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene marathiĩ na mbere manyitithĩtio thing'a. You find people who've come to town, they've destroyed, burned down shops, destroyed people's property. And the conversation is, please, these are our children. These are our children, so we must listen to them, which is okay. Yes, we must listen to them. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Riboti iharĩirio nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua na tũgĩthiĩ na mbere gĩkundi kĩa a Kenya arĩa maracokire na mũciĩ
kuma bũrũri-inĩ wa South Africa mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku nĩ gĩkaire thirikari ĩmateithĩrĩrie na kĩgĩna gĩa kwĩyũkĩrĩria werũ kĩmũtũrĩre kuona macokire gũkũ bũrũri-inĩ moko matheri na amwe ao nĩ mambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria. Oho nĩ moretie thirikari ĩteithĩrĩrie aciari arĩa macokire hamwe na ciana ciao kwĩgwatĩra birth certificates hamwe na kũrehe mĩĩrĩ ya arĩa makuĩrĩre bũrũri-inĩ ũcio hĩndĩ ya gĩthagathago gĩa kũhamũrithia raia a rangi mũirũ a kuma mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Africa kuma bũrũri-inĩ ũcio. Gatagati-inĩ ga tarĩki 30 mweri mũhĩtũku na tarĩki 9 mweri ũyũ, Akenya 477 nĩ mateithĩrĩirio gũcokio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thirikari thutha wao kũhamũrithio kuma bũrũri-inĩ wa South Africa kumana na gĩthagathago kĩrĩa gĩatuthũkire bũrũri-inĩ ũcio gĩa kwenda raia othe a rangi mũirũ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Africa mahũndũrwo na kwao mũciĩ. Maica nĩ matũhinyĩrĩirie mũno, tondũ angĩ twathire tene ta 2010 koguo maica maitũ mothe mararĩ kũrĩa, indo citũ ciothe tũtigĩte kũrĩa, koguo twakorwo tũgĩcoka na gũkũ tũraikara na andũ aitũ nginya ndĩmaratũria rĩu mũgathiĩ inyuĩ. Amwe a Kenya aya nĩ macemanirie na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi kũrĩa moretie thirikari ya Kenya ĩmateithĩrĩrie na kĩgĩna gĩa kwĩyũkĩrĩria werũ kĩmũtũrĩre kuona aingĩ ao matiganirie biacara ciao, imwe ciacio igĩcinwo gũkũ amwe magĩtiga mawĩra ma bata marĩa memathagĩra ũboco wao wa oro mũthenya. No twende thirikari itũ tũteithĩrĩrie na mbeca cingĩhota kũiga tũbiacara tũnini, biacara njega mũndũ agũkĩhota kũrora family yake, tondũ kũndũ kũu tũtiaheirwo kahinda, twatiga indo nyingĩ mũno kũu citũ, ngari citũ, nduka citũ igacinĩrwo kũu na mawĩra maingĩ maitũ maratharara marĩa tũrarutaga kũu. Kwa mĩaka 5 ngakorwo ndĩna thĩna wa fibroids na nĩ ndĩrakinyĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtanda kĩa surgery mweri 7 wenana. Rĩu twĩ gũkũ na ndĩna marũa macio haha, twĩ gũkũ na ndimenyete nĩ atĩa ngwambĩrĩria rĩu. Amwe a aciari arĩa mahamũrithirio hamwe na ciana ciao nĩ moretie thirikari mateithĩrĩrie kwĩgwatĩra birth certificate cia ciana ciao hamwe na kũmateithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya kũingĩria ciana ici mũtaratara-inĩ wa mathomo ma Kenya. Ciana citũ ingĩ citirĩ na documents ta cia birth certificate. O ta wakwa ndirĩ mbeca cia kũmũtwara thukuru, tũraikara na aciari, nginya aciari matirĩ kĩndũ tondũ twathire kũu kwetha wĩra. Oho no mahoete thirikari ĩteithĩrĩrie kũrehe mĩĩrĩ ya Kenya arĩa makuĩrĩire gĩthagathago-inĩ kĩrĩa gĩatuthũkire hĩndĩ ya kũhamũrithio nĩ raia a bũrũri wa South Africa. Kuna mmoja wetu walikuwa anakaa na ndugu yake na sasa akapigwa akafia huko, na ndugu yake saa ile alifika huku na yeye akakufa sababu ya hiyo vita. Kwa hivyo kuna yule ataongelelea hiyo maneno sawa sawa. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ĩtĩkĩre kwaranĩria na bũrũri wa South Africa nĩguo mehererio mũkana wa mĩaka 5 ĩrĩa magathĩkĩirwo matikanarangithie magũrũ bũrũri-inĩ ũcio, makiuga amwe ao matigĩte atumia hamwe na athuri ao kuona ciana. Some of us are in school, some of us have scheduled hospital operations in SA. Mtu hawezi kaa miaka 5 bila kwenda kuona watoto. That is a very serious thing. Gũkinyanĩria na rĩu andũ 150 nĩo mandĩkithĩtio gũkorwo mathamĩte kuma bũrũri-inĩ ũcio arĩ hamwe na bũrũri wa Kenya, Malawi, Zimbabwe, Uganda, Nigeria, Congo, Ghana, Namibia gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Nĩ warathire ngĩmaka tondũ embassies ingĩta embassy ya Malawi, Mozambique, Nigeria andũ makoma nja. No nĩ rathiĩ kũrĩa twathire tũkĩnyitwo wega, tũkĩingĩrio mũkawa, embassy twaheo irio wega, gũtirĩ mũndũ wahũtaga, gwa gũkoma nĩ kwarĩ, kwa kwĩyoga nĩ kwarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Tuthiĩ mwena wa gĩcũa-inĩ na ndawa cia kũrebia cia makĩria ma ciringi mirioni 1 nĩ ithũkĩtio mwena wa Ukunda, Mombatha, birigiceni ĩrĩa ĩtongoretio nĩ maabitha a kũhĩtana na wĩkinaĩ wa ndawa cia kũrebia. Na birigiceni ta ĩno nĩ ĩtabanirio Thika kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa thigara na ithano cia mamirioni ma mbeca ihithũkĩtio na rĩu ihingĩrĩtwo wabici-inĩ ya rũhonge rwa ũngania wa magoti mwena wa Thika.
Bara ya kwitana na wendia wa dawa cia kurebia gĩcũa-inĩ no ĩthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a. Ũmũthĩ maabitha anti-narcotic makinyita dawa mũthemba wa heroin na cocaine cia makĩria ma milioni 100. Kũringana na kamanda wa borithi gĩcũa-inĩ Ali Nuno, dawa iria ihithũkĩtio nĩ bangi ya mũigana wa milioni 32, heroin ya milioni 100 na cocaine ya milioni 5 ũndũ ũmwe na methamphetamine ya milioni 1.6. Kwa muda ya miezi 3 tulikuwa tumeishika drugs ya thamani ya shilingi 51.5 milioni, 51.5 million. Hizi madrugs mnaona hapa, tumeshika suspect mmoja akiwa anatoka hapa Moi Airport akielekea wapi? Dubai. Na alikuwa amemeza hizi vitu, alikuwa anabeba kwa tumbo. 44 of them. Market value ya ile zamana ile pili ambaye alikuwa anabeba kwa tumbo ni ya 1.5 million. Tuliposhika yeye tukaenda naye mpaka kwake nyumbani na tukapata zingine 16. Ndio hivi. Firigicani-inĩ no mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 67 nĩ anyitirwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Moi amenetie capsules cia mũthemba wa cocaine 44 akĩharĩria kwĩrekera Dubai. Ekwĩrwo angĩ 16 nĩ maikĩtio ngono nĩ matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ. Mahali tuko na challenge katika coastal region za hii ni mahali mbili. Issue ya drugs na issue ya hii vyombo ya wanaume kupotea. Watu wanaeleje wamepotea. Incidents ile imekuwa reported ni 55 wa hiyo mambo ya transformer, na out of 55 nimesema tumearrest watu 50. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu borithi nĩ marĩkĩtie kũnyita thigara na ithano cia mũigana wa milioni ma mbeca iria ihingĩrĩtwo thitoo-inĩ cia rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA mwena wa Thika. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni agĩthũrima thigara icio na njohi anĩire bara ya ũtũmĩri wa thigara thumu ta shisha bũrũri-inĩ, akiuga gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgwĩtĩkĩra Akenya kũigwo ũgwati-inĩ wa ũhũthĩri wa indo thumu. Ndugaturetere thigara irio na itaranyua kundu kungi, no urenda iretwe guku inyue ni ciana citu, inyue ni andu maitu, nigu mathi na mbere na kurwara respiratory diseases, na andu aria mararan kana andu aria marathi na mbere na kuonjorithia maundu ma mikawa ba ni magirwe ni kumenya ati thiini wa ba ciao no nginya gukorwe kwina a designated area kana kone ĩmwe ya baesu yaku ikorwe niku andu marathi kunywerera thigara. Muthoni arĩtio ũrĩrĩ rũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KRA rwanĩrĩire ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kwenjera kana mũthondeki wa thigara ici nĩ arĩhĩte magoti na kana mĩhũri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ ya kuma rũhonge-inĩ rũrũ. Nĩnyonaga rĩngĩ na rĩngĩ kũrĩa airport thigara iria tũbĩbagia makĩria ciũkaga na ciandĩkĩtwo only to be taken in Kenya. Rĩu tũramera atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩega nikora turetera niki ndwambe ogerie na kuu. As we carry out investigations on the source of the cigarettes and more so in regard to whether they are permissible in Kenya or not, in regard to whether they have been taxed or not, whether they have been customs or not, we also extend that into the issues of the stamps which have been will have been applied. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Inyanagia na hau twambe tuikirie na ndũgacenjie mũtambo ndĩ na mangĩ maingĩ ikereka rĩa kerĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ũrerorera Kameme TV. Kwenye Star Times, bei chini, burudani juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, gripping dramas, and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Say yes to unmissable entertainment. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. And enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network. Gangs of Manila on ST Novella, and Come Back to Me on Novella E+. TNA Wrestling and blockbuster Hollywood movies on TNT. Download the Star Times own app to enjoy unlimited entertainment on the go. Star Times. Enjoy digital life.
tariki 22 na tariki 23 Julai, kambuni ya Pwani Oil na Kameme kayu ka muingi nitugacerera matura ma Murang'a kange makunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigira ng'ombe yaku nirakamika na njira njega o ati ona ndingihitha iria. Oho, Pwani Oil ni magakurehera supplement ya Ama Energy iria irahe ng'ombe yaku hinya. Supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwili na uguo ikongera production. Hey, Mondo. Woza. Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapps aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma dhai komisia hwaine ginya thinashara. Ni mweche. It is Reremboka O'clock. Ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya ndirute muomboko. Na rwimbo kanegererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Na kwa muthenya wa mwambĩrĩrio tugakurehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday #Chihau Gavere. Naguo muthenya wa Friday tugakua kindu giothe. #Cocktail Friday. Weka ngoma. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwacokereria ngakunyita ugeni o ringi. Maabitha a borithi kuma mwena wa Nakuru maikitie mundu umwe ngono thutha wa kumunyita na mushinga muthemba wa pistol, nguo ya kwigita kurathwo na rita hakuhi ngiri imwe iria irekwirwo ni cia ethano. Aikitio ngono kurumirira birigiceni ya borithi magikuwa ethano ino yuma ithondekwo njohi thumu kuona auma na muhuri wa magendo wa kieri na ifu itanyiheire 30. Kurumirira frigisheni ya Afrithi itura-ini ria Kiamunyi gicigo mbunge kia Rungai kaunti-ini ya Nakuru. Abitha Afrithi ni maikitie ngoro mundurume umwe thutha wake kunyitikana na bulletproof mushinga muthemba wa pistol rita hakuhi ngiri imwe iria irekwirwo ni cia ithano na njirungi 29. One empty magazine which I can show you, and a magazine of a mine Seska pistol with 29 rounds of 9mm ammunition. This one is used by the Seska pistol. Also, we managed to recover a body hammer that is bulletproof, which I can show you, from the same house, which believe that sometimes this criminal might be using to do a major criminal activity within the Nakuru County. Oho ni mahithukitie mihuri ya magendo ya KRA na ifu 30 iria mareko acuma ithondekerwo njohi thumu na gucoka kwenderio muingi. Also, we have managed to net assorted bottle tops, which we believe they are using to close those particular bottles after
putting in those suspected wines. Also, we have a roll of KRA sticker, which we suspected that the suspect is using to deceive the lovers of this particular drink to see that they are genuine. Kuringana na kamanda wa Frithiro Ngai Daniel Biret, imwe cia indo ici hithukirio nĩ ikuruhanĩtio na wiki naĩ kuria rĩu ũthuthuria wandandũrĩtwo nĩguo gũthuthuria kana nĩ ikuruhanĩtio na batoni iria itoire ikoretwo igĩthondeka njohi thumu na gũtabania ciĩko ingĩ cia wiki naĩ. So the DCI, through the DCIO, is here with me to continue with investigation, to understand and come up to know how this particular criminal surrendered the firearm, at the same time possesses the magazine. Riu marejera kuria ararutire nguo ya gwĩthema kũrathwo mũcinga na njirũgi kuona ici ti indo cia kũnyitĩkana na mũndũ oro ũguo. Ngucanio nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ wa ciana wa Mogra na mwene mũgũnda ũrĩa ũhakanĩte na mũciĩ ũyũ gũkĩrĩkana kũrĩ na mũbango wa gwaka kinyĩro kĩa maguta rũgĩto-inĩ rwa nyũmba ya toro ya imwana thukuru-inĩ ũyũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o mũciĩ-inĩ ũyũ Simon Karugo, matiamenyithirio ona kana mawoni ma gũthikĩrĩrio mbere ya waki ũyũ kwambĩrĩria, akiuga nĩ ũgwati kũrĩ makĩria ma arutwo 1,000 thukuru-inĩ ucio. Mwako uyu ũrĩa ũrathiĩ na mbere o makinya manini tu kuma mũciĩ wa ciana wa Mogra nĩguo ũcũngĩrĩirie ngucanio ĩrĩa ĩrethegea ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ ũkĩregana na gwakwo gwa kinyũero kĩa maguta. Simon Karugo nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o mũciĩ-inĩ ũyũ akiuga matiamenyithirio ciĩgiĩ waki wa kinyũero kĩa maguta ona kana mawoni ma mũingĩ gũthikĩrĩrio mbere ya ikinya o rĩothe gũtacũkio. Na ithuĩ twĩ party association ya Mũthaiga nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ciana ciĩna haki yao kũringana na katiba ũrĩa yugaga article 53 for the best interest of the child. Nĩ tũrakora immediate seizure kana kũrũgamia waki wa betũrũ ũyũ. No ithuĩ tũtirĩ na thĩna na development icio ingĩ ciothe iria ciothe igwĩkĩka tiga betũrũ ũyũ. Kũringana na Karugo, kinyũero gĩkĩ kĩrakwo hakuhĩ na nyũmba ya toro ya imwana mũciĩ-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgwati kũrĩ ciana oro ũndũ ũmwe na marĩa matũrigicĩirie. Tondũ apart from betũrũ he indo ingĩ maraka, no betũrũ ũyũ twĩna kĩeha mũno twatara mĩaki ĩrĩa ĩrekĩka na ũrĩa ĩkĩkĩte nginya macukuru mangĩ atĩ mwaki no ũcine ciana na ciothe ciũke ithire. Ta rĩu haha Kiambu Road tũrĩ ũtanakinya harĩa Fourways he petrol station ĩraripũkire hau. Luckily no atĩ nyũmba icio ciarĩ hau nĩ cia biacara no kũrĩ andũ mateire indo ciao. Rĩu thaa ici tũtiramakio nĩ indo, tũramakio atĩrĩrĩ nĩ mĩoyo ya ciana iria itarĩ nene. Gũkĩrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ nĩ wandĩkĩire rũhonge rwa NEMA ũkĩregana na waki ũyũ na oho makĩenda gũthũrimwo werũ kwa marũa mothe marĩa maheanĩtwo kũhĩtũkia waki ũyũ. Nĩ twandĩkĩte marũa kwĩ Kenya Urban Rural Roads of which tũtitwarĩte, no mau ma NEMA na ma Urban Planning nĩ tũmanengerete na ma EPRA. No thĩinĩ wa andũ acio othe gũtirĩ feedback tũgetĩte tiga Friday andũ a EPRA nĩ mokire na kanjũ, no EPRA nĩ yatwandĩkĩire marũa na ĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ andũ acio macoke ground moke meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Igeria ritũ gũkinyĩra mwene kandarathi ũrĩa ũratwarithia na mbere waki ũyũ nĩ rĩraringĩra ihiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina Wawadĩrwa. Nĩ ngatho Ngina Wawadĩrwa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na mohoro mangĩ kũmamũkĩra wona cihanda thaa 3 na harĩ marĩa gũkorwo kĩnengererio nĩ mogarũrũku marĩa magĩkĩtwo thĩinĩ wa honge cigana ona cia thirikari. Macio mothe nĩ ũgũkĩmamũkĩra wona cihanda thaa 3. Njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u mwena wa ngui wa Mwangi memerekinĩ na njĩra ya ũtaũri ya na ũtukũ mwega.
Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.